Tũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mũico, atĩrĩrĩ Mũnyoi, tondũ tũragĩthiĩ tũrĩ thĩinĩ wa assembly, nĩguo tũrerire andũ, harĩa tweraga andũ matige kũhenia andũ arĩa angĩ, tondũ either yarĩ ĩregwo nĩ IEBC yakinyia thaĩri iria irabatarania na verification ĩtwarwo thĩinĩ wa counties assemblies. County assemblies nĩcio igatũhe mwerekera. Ciakinya ciakinya takinyĩrĩrwo hau nĩ gũcoka harĩ we. Reke tuge gwatuĩka nĩ Super Tuesday, koguo mũreterera kĩ? Reke nyambe ngũikie na mbere. Inyuĩ ta mbunge, itemi rĩanyu nĩ rĩrĩkũ gwakinyia 24 counties atĩ nĩ ciahĩtũkia BBI? Motion ĩyo nĩ ĩgoka mbunge, nĩ tũkamĩarĩrĩria, nĩ tũkamĩhĩtũkia kana tũmĩrege, no ndĩrĩ na effect thĩinĩ wa mbunge. Gwĩtĩkia kana kũrega. Gwĩtĩkia kana kũrega thĩinĩ wa mbunge ndĩrĩ na effect. Effect No, no ya process. BBI harĩa ngĩkuĩra nĩ Nĩ kũrĩa assembly. tũrauga rĩu koguo yahĩtũka nĩ ũguo. Yahĩtũka nĩ Thutha wa ũguo. ngwĩciria rathiĩ thikũ 7 Njoke harĩ ngwĩre president. Kĩrĩa kĩratũma ũigue andũ makiuga ũhoro wa Super Tuesday nĩ harĩa IEBC yaugĩire rĩu signature nĩ njega, county ikĩambĩrĩria kwĩharĩria. Aingĩ ao mararĩ na one week last week, ĩtondũ no nginya mangĩaheanire notice cia public participation cia mĩcemanio. Rĩu tũgakiuga yo county nyingĩ Nĩ ciacio rũciũ. Ciothe irarĩkagia, ciarĩkagia Friday. Makiuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ mũthenya wa Monday rĩ, arĩa marathiĩ rĩ, aingĩ ao rĩu nĩ touch up ya kũrĩkia report. Kamĩtĩ ya justice thĩinĩ wa assemblies nĩ mekũrĩkia report yao mũthenya ũrĩkũ. Koguo rũciũ rĩ, hena uwezekano wa assembly gũikara thĩ mathaa ma kĩroko, makorwo mena mathaa maiganu ma kũ debate motion ũcio, na igĩkinya thaa 8 maikie makorwo nĩ kura. Maikia kura. Rĩu nĩ Kana coincidence. Kũhĩtũka kana nĩ kũgwa. Nĩ coincidence. Rĩu andũ angĩ marauga ĩ anga rĩu anga maraharĩirio, makaharĩrio moke nĩgetha marĩkie mũthenya mũna. There is no kũharĩria, nĩ process. Koguo oiga atĩrĩrĩ, na nĩ itemi rĩa National Assembly na Senate kana no National Assembly? Both national na kĩrĩa both both houses. National na kĩrĩa, ĩ. Certificates cirehwo, mũrore. Irerwo rĩu ciarorwo. Process. Kuma Kuma hau kũrĩ president hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na kũrĩ assembly. Rĩu nyamũ ĩthiĩ ĩke atĩ, na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ngĩrĩkia, sorry nĩ ndatinia my brother kidogo, kũrĩ andũ marageria gũthiriten MCAs makĩmeraga ĩ mũrahĩtũkia nĩ ũndũ wa kĩna na kĩna, anga nĩ ũndũ mũrerĩirwo ũhoro wa ngari. Nyambe njuge ũhoro wa We ngari. Mũheagwo mbia cigana Nyambe cia njuge ngari? Ũhoro wa ngari ti favor harĩ MCA, tondũ na MPs moka nĩ maheirwo mirioni 7. Na Nĩkĩ itakuonia na gakari? Nĩ gũkũringana na thĩna ũrĩa ndarĩ naguo, tondũ naguo nĩ gũkinyaga handũ ũgathiĩ ũgathondekithia yaku, ũkahũthĩra mirioni 5 ũgakĩgũrĩra injini ĩngĩ. Toguo ndekire, ũkona handũ ha kũgũra ngari ĩngĩ. Reke njĩke atĩa? No ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici, ngari ici iraheanwo So thĩinĩ it's wa a car assembly. grant. It's a car grant. Na car grant nĩ kuga atĩrĩrĩ, waheo mbeca nĩgetha ũhote kũheana ũtungata. Ngwĩrire kĩrĩa gĩtũmaga tũgũrĩre mũbĩa ngari, tũmũgũragĩra nĩgetha Nĩguo tũtungate. Ahotage gũkinya on time kũrĩa tũramwenda. Na ithuĩ grant ĩno rĩ, harĩ na option thĩinĩ wa thirikari na andũ maheo ukweli, hakora hena option either assembly ya arĩa maheo ngari nĩ county Na maintain. O ta ũrĩa andũ arĩa twĩtaga CEC, ĩ ministers ma county mahetwo ngari, ĩ maintainwo, ĩkĩrwo betũrũ na aheo driver. Ĩyo nĩ athara nene gũkĩra ka grant ĩyo ya milioni Ngũhe cigana. Ngari. Ũmũhe ngari wĩkĩre betũrũ mwaka mũgima Maintenance. na ũmũhe ndereba maintenance. Ĩyo nĩ ũkuona nĩ mbeca nyingĩ gũkĩra Rĩu reke milioni nguhe cigana. tu ngari wĩbange. Na ithuĩ rĩ, o ta ũrĩa MP, o ta ũrĩa PS arĩa me gũkũ na madirector marĩa me thirikari-inĩ mahetwo ngari, na nĩ ũcio onaga gũkũ cia GK, na ithuĩ tondũ twĩ also state officers, twĩ entitled kũheo ngari ĩrĩkũ. Rĩu koguo rĩu either ũhe ka grant ĩyo ngagĩthondekithia yakwa BK ĩhote gũgĩthiĩ kũhudumĩra andũ Mwea, kana akorwo ti ũguo ũkĩhe ngari ya GK. No nĩ ingĩakenire mũno kũheo ngari njerũ ya GK, njoke heo ndereba wĩna uniform, njoke o mwaka Kwanja mũborithi. O mwaka njiyũragĩrĩrio maguta. Tũngĩratũmĩra expenditure ya more than almost 20 million per person. Amba ũrũgamĩrĩre hau, mheshimiwa. Ĩĩ. Koguo MCA maheo gĩtĩ. Maheo grant. They are entitled Na merwo o ũrĩa- atĩrĩrĩ, andũ aya, kĩrĩa kĩratũma ũigue tũkĩmera hĩtũkiai nyamũ ĩno nĩ mũndũ tani ngamenya ndĩna MCA magũthurwo anana Na mena fund andũ yao. Acio wona maheo fund, na ti kabandi ga kũhĩtũkio nĩ mbunge, nĩ Nĩ yao. kabandi ga kũhĩtũkio nĩ Wanjikũ referendum-inĩ. Koguo ti mũndũ ũgoka rũciũ amĩeherie. Ona mũngĩriganwo na gavana. Ona mũngĩriganwo, mbeca no nginya ciũkage thĩinĩ wa kĩ. Koguo Mwea ndĩheagwo 8 times 30. Nĩ ndĩrona nĩ mbeca nyingĩ Nĩ mũno. mbeca nyingĩ. Times 30 nĩ mbeca nyingĩ. 240 million. Reke tũke kũrĩ we wakiri, tondũ ndĩrona mathaa maitũ no gũthira marathira rĩrĩ. And I'm Andũ sorry nĩ about mararora that. mũno ũguni. Reke tuge rĩrĩ, ĩngĩgwa impact ĩhana atĩa? Reke tuge nĩ yagwa. Nĩ sawa. Tondũ ta rĩu ũrarora rĩrĩ, kwĩna andũ maramĩhũra no makaga ũrũme. Rĩu nĩ tũcokagia ngatho kũrĩ Linda Katiba ya Madam Martha Karua, tondũ arũgamaga na ihoto iria ci ciake, akauga atĩ ndĩraregana nayo nĩ ũndũ wa 1 2 3. He nyamũ twathomaga yetagwo ndumakuiri. Nĩ wathomete gĩthweri we kweli? Ĩĩ mũno. Nĩ ndumakuiri. Nyamũ ĩrĩa ĩrũmaga na mbere na thutha. Nĩ kwanja ona nĩ harĩ kanyamũ getagwo a military snake gakoragwo South Sudan. Nĩ kanyoka ndũmenyaga kĩongo na ndũmenyaga na thutha, Tail. no ũiguaga nĩ ũrũmirwo. No gakũrũmendana nĩ mwena wothe. No gakũrũme. I think it was biologically, whatever. Twathomete biology hanini. Consequences cia atĩrĩrĩ, nĩguo andũ magĩkene rĩ, nĩ yagwa, nĩ sawa ũguo ũrendaga kuga nĩ yagwa, nĩ yagwa, yagwa rĩ, consequences na ndoke nduĩke tribal, Mount Kenya region. Ona nĩ ũndũ very straightforward. Njamba ya wĩra, maũndũ macio mothe tũrauga mega, twatinda tũkĩaria haha, tondũ gũtirĩ maũndũ mangĩ twarĩtie rĩ, rĩu meherie. Ikara na gavana waku na thibitarĩ icio itarĩ na ndawa, na no horo ũraingĩra ũgakora gũtirĩ na mandagĩtarĩ tondũ matirarĩhwo wega. Na waiguire mũnene wa bũrũri akĩaria redio-inĩ, ndiũĩ kana waiguire akiuga ta thiĩ mũrie ndagĩtarĩ ciakwa ndĩcirĩhaga atĩa cia national government, iria national government thibitarĩ ciakwa to nĩ ithatũ rĩ, referral ya Eldoret, referral ya Kenyatta ĩno na Kenyatta University, referral ithatũ rĩ, ta morie no thiĩ thibitarĩ private ũkompie muone kana matira nĩ magomete kahe mũndũ mũrakaru. Gavana waku rĩ, nake twerĩkana haha twĩna thirikari 48, ti 40, ti ĩmwe. President na thibitarĩ ciake ici ithatũ na policy, governor mena thibitarĩ ici ingĩ ciothe. Haya, ũmenye rĩu hau nĩ tuoranwo. President ona athondeka nyamũ ĩraiga universal health, ĩyo tũratinda tũkĩrwo big four nĩ andũ arĩa maugaga atĩ tiratwarana rĩ, ĩyo nĩ insurance. Wĩkĩna insurance ũgũthiĩ thibitarĩ ĩrĩkũ nĩguo ũheo ũtungata? Thibitarĩ ĩtarĩ na ndawa, ĩtarĩ na ndagĩtarĩ arĩa magĩrĩire, ĩtarĩ na manathi marĩa magĩrĩire, ĩtarĩ na maũndũ marĩa magĩrĩire. Basically gũtirĩ na infrastructure ndĩrĩ ho ya thibitarĩ ĩyo. Ũhoro tũraria ũhoro wa food security rĩ, na noguo bado nĩ grounded na nĩ agenda 4 ĩmwe rĩ, nĩ ngirigaca. Ngirigaca 100% other than policy nĩ fully devolved. Koguo governor atarĩ na mbeca cia gũkũria irio rĩ, cia gũthondeka maũndũ marĩa magĩrĩirwo makonainie na ũhoro wa irio, no kĩ maũndũ macio bwana Kabinga wa Thayo araria ũhoro wamo ma mũcere na kĩrĩ, mbeca ikuma kũ cia agenda 4 ĩyo? Industrialization county nĩ kĩrĩa ĩrakũria to a large extent. Nyandarua nĩ njugaga ta rĩu mũthuri ũyũ no aririe ũhoro wa industrialization, ũhoro wa mũcere, value addition na maũndũ ta macio, nĩguo ũgĩe gorogoro hanini na packaging. Mũndũ kĩrĩa mwĩna kĩo hau nĩkĩo gĩgĩkũrio nĩ ngirigaca, na no mpaka gavana akĩongerwo gakiuga maũndũ maya mothe noguo tũrauga tuongerwo CDF, nĩ tũikare ningĩ tũkĩhoyaga tũkaheagwo bilioni milioni 2 o mwana kana ciringi 2,000 o mwana cia basarĩ. Oro ũguo tũrahanaga maũndũ macio tũgũcokererio oro macio twĩnamo tũtegũteithĩka na njĩra ĩngĩ. Na njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa mararegana na nyamũ ĩno nĩ andũ very tactical, tondũ ti kũregana. Ona ũngĩmathikĩrĩria rĩu nĩ macenjetie, marauga ĩhĩ mwĩthomerei mwĩ decide. Angĩ makauga ĩhĩ nĩ njega no nĩ heo multiple choice. Ĩ nĩ ndũĩ icio. Angĩ makauga ĩhĩ nĩ njega no reke twĩke kũrwo na ballot 2022 ĩkando hau ya gwĩkĩra kĩ kũvotera Atĩ BBI. tũgĩikia president. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, my opinion, article 257 na mũthuri haha yaragia ũhoro wa gũcenjia katiba na njĩra ya popular initiative ĩyo mũthuri ũyũ aria auga biru yathondekwo nĩ andũ arĩa mena bata na ũhoro ũyũ, mathiaga magetha milioni signature ĩmwe, makauga maũndũ maya nĩmo tũrenda gũcenjia katiba-inĩ. Ithuĩ twĩ niĩ rĩu thaa ici nĩ Dennis Waweru na Junet, acio nĩo ene bill ĩno. Ndũkariga ndũtiga kwenda kũririkana kũrĩa yaimire. Acio nĩo mathiĩte magetha andũ milioni ĩmwe na magatwarĩra IBC maũndũ marĩa marenda kũgarũrĩrwo. Na article 257 ĩrauga maũndũ macio marenda kũgarũrĩrwo rĩ, matwarĩrwo MCAs. Matwarĩrwo MCAs rĩ, mahĩtũkia matanyihire assembly 24 rĩ, moe bill ĩyo ici copy igĩrĩ na certificate matware National Assembly na Senate, mauge nĩ twahĩtũkia. Aya ma debate mũthuri ũyũ na atumia arĩa makĩrĩ mbunge icio cierĩ mahĩtũkie kana marũnde, na nĩngũ explain gĩtũmi kĩrĩa hau hekĩrirwo, tondũ no maraiga ĩ kĩrĩa yake ĩragĩtwarwo kũu nĩkĩ. Maima hau ĩtwarĩrwo president, president ona nĩguo rĩ no ku activate Aheo thikũ process. 7. Aheo activate process ya IBC ya gwĩka referendum, which is now the whole story. Hatirĩ handũ herĩtwo IBC ĩna hinya wa gũcenjia kĩrĩa andũ aya erĩ na andũ milioni ĩmwe mekwendaga kĩgarũrwo na njĩra ya gwĩkĩra ciũria ĩ atĩ rĩu ningĩ rĩu IBC nĩyo ya hinya wa andũ aya othe. Article 257 interpretation yao ũngĩmĩrora Magĩteaga mathaa nĩkĩ na kwaria Yugĩte ndeto ici? bill, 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 bill. Nĩ nĩkĩ? Nĩ ũgĩ wa njata na makamenya Kenya rĩ. Nĩ njĩra ya kũrega. Kenya nĩ kũrĩ Kũrega. maũndũ maingĩ mũno. Na kũndirĩ. Kenya nĩ moĩ atĩrĩ ona IEBC ĩyo ndũĩ no yarũgamirie gĩthurano. No yaneka maũndũ maingĩ nĩ thiaga ĩgeka managĩ. Na ona ũkaigua Na mũndũ ũyũ nĩ magoti. ahotire na magoti. Koguo nĩ moĩ atĩ IEBC no ĩthiĩ yanjie gũtwanjia gũtunga ciũria. Na ngwĩciria nĩkĩo ũronire mbunge ĩgĩteng'era ĩkiuga he haha hatirĩ ũhoro wa ciũria igĩrĩ. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, katiba yugĩte ũhoro wa bill ĩtwarwo level icio ciothe twarie ũhoro wacio, ĩcoke ĩvũtĩrwo, ĩneo raia ĩvũtĩre Yes or no? bill. No thĩinĩ wa watho wa ithurano, Elections Act, nĩyo ĩrecognizĩte ũhoro wa referendum, ĩgakiuga referendum ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Na referendum ndĩkagwo tu ya gũcenjia katiba. That is the difference. Ta rĩu ũmũthĩ no tũ decide president no auge twĩke referendum ya kuga kana show ĩno ya Kĩmũrĩ ĩkagwo nĩ Mike Njenga na Ndiritu kana ĩkagwo nĩ Ndiritu e wika. Kana no auge ĩhĩ nĩ tũrenda kuma East Africa Community, nĩ tũrenda no twĩke referendum. Onakorwo ti ndĩrĩ ti ũguo watho ũrauga rĩ wa East Africa Community Treaty ĩrĩa tũgĩcainĩte rĩ, no a decide nĩguo menye kana raia nĩ ĩrenda tume kũndũ gũkũ rĩ, nĩ tũgwĩka referendum. Na referendum ĩno rĩ, no tuge tũthondeke kaũndũ kangĩ na Uganda tondũ nĩtwarĩtie na Tanzania, aya angĩ maikare kando. Koguo ũkona multiple question. Koguo interpretation ya Article 257 ũgĩthoma hamwe na Elections Act ngwĩciria nĩ part 5, nĩ ũkuona hatirĩ handũ multiple question irokĩra. Na nĩkĩo ũraigua maũndũ maya mothe maragĩũka me managĩ. Ũhoro ũcio wa kuga ballot ĩngĩ extra. Ballot extra nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũikare ĩ, constituencies twĩrĩirwo rĩ, nĩ ũndũ wa harĩa ũkugĩte, na andũ arĩa macongete nyamũ ĩno nao metigĩre. Bill ĩno, ũngĩthiĩ nyamũ provisions cia harĩa cia kũrutithia wĩra rĩ, nĩ monete kũrĩa mũroretio. Tondũ wa katiba yugĩte thĩinĩ wa Article 89, ũngĩongerera constituencies, kana ũnyihie, kana ũcenjie boundaries, kana ũcenjie marĩtwa ma ward na boundaries. Mĩeri Wĩke ĩtandatũ. ũguo mbere ya gĩthurano mwaka ũmwe, gĩthurano gĩtigĩtie mwaka ũmwe thĩinĩ waguo. Maũndũ macio mothe weka matikũbactwo thĩinĩ wa gĩthurano kĩu. No harĩa consequential kĩrĩa harĩa hagĩkĩrwo nĩ athuri aya marathondekire nyamũ na atumia rĩ, makĩona hau makiuga atĩrĩrĩ, no ĩno rĩ, nĩ ya exemptwo kwĩ ndeto ĩyo. Ĩno na mũngĩtĩk-, ona mũngĩmĩkĩra gĩthurano gĩtigĩtie mĩeri mũgwanja, bado no ĩkabactwo gĩthurano-inĩ kĩrĩa, tondũ nĩ ĩkĩrĩtwo at transition atĩ ĩno gĩtikahũthĩka handũ harĩkũ. Hau nguga ha mũthuri ũyũ hagũcenjia katiba through popular initiative. Ja, we no ũcenjie any provision ya katiba we wĩ mũraiya. Ta rĩu no uge date ya gĩthurano for example, ndĩragũtwarithia wega ũrenda Korwo ĩcenjio. ndĩra contemplate. Neyo rĩ, ũngĩrora Article 255 hatirĩ handũ ĩrokĩra atĩ no mũhaka wĩke referendum. Koguo we ũngĩũka we ũkĩre ũgĩe na signature milioni ĩmwe, milioni ĩmwe andũ, ũtwarĩre IEBC bill ĩyo, ĩthiĩ assembly ĩhĩtũke. Cia 24 assemblies. Ĩtwarĩrwo National Assembly Ĩhĩtũke. na Senate mahĩtũkie. President no gũtua watho nĩ wacenjia katiba hau. No mangĩrũnda aya rĩ, rĩu bado ĩgũthiĩ referendum. No no tiganu. Koguo issue ĩrĩa haha nĩ Article 255, maũndũ marĩa matagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ referendum na marĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ referendum. Angĩkorwo nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ referendum, aya marũnde kana mahĩtũke no gũthiĩ referendum. No ũngĩcenjia through popular initiative, no ti ũndũ wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa Article 255 wa gũthiĩ referendum. Ũtuĩke nĩ wahĩtũkĩrio nĩ National Assembly na Senate after kũhĩtũkĩrio nĩ County Assembly 24 itanyihĩte rĩ, bas ĩyo nĩ watuĩka watho, that provision in the constitution nĩ yacenjio. Atĩrĩrĩ mheshimiwa, consequences. Na twanaria na Njenga tũkauga atĩrĩrĩ, handũ ha gũtuĩka, handũ ha gũtuĩka vuguvugu, nĩ mũrarega, mũretĩkĩra ũtukũ, kaĩ matangiumĩra mathondeke bill yao. Matangĩkenda. Ĩ tondũ twauga atĩrĩrĩ, ĩno handũ ha gũtinda ũkiuga ndũrenda, anga multiple choice, anga kĩ, ĩhĩ. Ũrakĩbatara o signature milioni ĩmwe. Ũcoke kũrĩa ũrehe na yarĩkia gũkinya processes ya IEBC. Ndũgora gũtirĩ mbeca ciaku irakĩbatara rĩu, rĩu na gwakinya referendum nĩ ũkaheo nĩ mbeca nĩ state na nĩ andũ angĩ. Mararemwo nĩ kũgera gacĩra kau kahana atĩa nĩguo ũhikithanie na kuga atĩrĩrĩ nĩ yagwa. Ta ta gwitũ ndiũĩ kana constitution Ithatũ nĩ igathiĩ. Ciĩ handũ horu. Reke tuge atĩrĩrĩ bwana njamba ya wĩra. Wa mbere Nĩ yagwa. Reke tuge nĩ yagwa. Na heane ngerekano na Kĩrĩnyaga. Tondũ kũu nĩkuo gwakwa, nĩkuo njũĩ mũno. Kũu kũngĩ no njage kũmenya. Kĩrĩnyaga nĩ tuge nĩ ya BBI nĩ yagwa. Na thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga twĩrwo tũgũtigwo na constituency inya. Na ndĩrenda gũthiĩ straight to the most hurting. Twĩrwo tũgũtigwo na constituency cigana? Inya. Mbere nĩ twetunya mirioni igana rĩmwe rĩ kĩndũ rĩa constituency ĩrĩa ĩngĩũka. Ĩtagwo Mwea East kana West. Twacoka twetunya services na nĩngwenda andũ arĩa marathikĩrĩria Kĩrĩnyaga na Mwea mamenye ũũ, indo ta transformer cia thirikari iheanagwo na constituency. Koguo rĩu thĩinĩ wa Mwea rĩrĩa ndaheo constituency transformer 6, thiaga kũgayania wandi 8 o mwaka, ngahe o wandi ĩmwe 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 ĩmwe, na ngatigwo na wandi 1 itarĩ. No mũndũ wĩna wandi 3 aragayania Aheanaga 2 rĩmwe. 2 2 2 o mwaka o mwaka. Andũ acio tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Acha. Coka ũtare nginya mbeca cia barabara cia maramu ici tũragweta iheanagwo na constituency. Niĩ twakwa ndaheo ngagayania sub county 2, ĩyo nĩ njĩra, nĩ mbeca imwe twate. Wandĩki ũyũ wonaga tũkĩandĩkwo thirikari-inĩ wandĩkanagwo na constituency. Namba ya Mwea ĩkĩandĩkwo andũ 5, ona Garissa yandĩkwo andũ 5, Jeshi na borithi. na nĩ andũ anini, nĩ tũgakinyĩrana. No ũrĩa mũnene makĩria nĩ atĩrĩrĩ, nyamũ nĩ yakĩgwa. Kabinga nĩ athiĩ auga atĩrĩrĩ, nyamũ tondũ nĩ yagwa rĩ, ndarĩ hĩndĩ angĩhota gũkorwo ena constituency ya andũ 237. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga IEBC ĩtũmĩre mahinya marĩa ĩhetwo ma kũhota kũgarũrania mĩhaka, tondũ macio nĩ moe nĩ mahetwo. Magĩũke mambĩrĩrie kuga gĩcũgũ gacunjĩ kamwe kanyitithanio na ka Mwea, karĩa kangĩ kanyitithanio na ka Kĩrĩnyaga Central, karĩa kangĩ kanyitithanio na ka Ndia. Ndia, Ndia kwanza ĩyo nĩ gũthira ĩngĩthira, and I'm sorry to say so. Mũgũtigwo na Tondũ constituencies 3. mangĩtũma rĩu ĩmwe icunjĩ imwe ithiĩ Central, kĩmwe gĩũke Mwea, Mwea rĩu ĩhote kũgayanio maita merĩ. Those are the consequences iria tũrauga ona nĩ mbara ĩngĩtũrĩka thĩinĩ wa county, tondũ mũngĩgeria kũgaya mĩhaka ĩno, mũgerie kũgaya mwambĩrĩrie mbara. Atĩ ũkore mwena ũmwe Na ithuĩ haha- atĩ Mathĩra ũroyũ mũtukanio na Kieni. Mathĩra na Kieni, kwanza ũngĩrora Kieni ũrĩa shape yayo rĩu no nginya Kieni ĩgayanio, ĩheo Mathĩra kamwe na kamwe, na ndiũĩ wekũheo atĩa tondũ ndĩrarorire Sublocation nĩyo the smallest unit ya delimitation. Yes. Ũguo nĩ sublocation nĩ ĩkoywo. Ĩkoywo ĩgatwarwo na kũu. Rĩu rĩ, ĩyo nĩ consequences imwe. Ya kerĩ, na andũ ma Nyĩrĩ manyite haha na andũ ma Mũrang'a, kwĩ nyamũ andũ aya marahenania haha matarauga atĩ thĩinĩ wa mwaka wa 2013 rĩrĩa constituency 290 ciathondekirwo, nĩ kũrĩ constituency cietirwo protected constituencies. Ikĩro icio nakorwo ciĩna ka population kanini rĩ, nĩ cikare oro ũguo, no protection yacio gwakinya 2017 ĩgeka atĩa? Nĩgathira. Koguo protection ya Tetu, protection ya kũndũ gũgwĩtwo Mũkũrwe-inĩ, Mathioya na Kangĩma nĩ igathira. Gũthira nĩ kuga atĩa? Nyamũ icio rĩngĩ nĩ tũkoyaga Tetu na Mũkũrwe-inĩ ikanyitithanio, constituency ĩgakorwo nĩ yatigara ĩmwe, ĩyo rĩu ĩkarehwo kũndũ ta Mwea kũrĩa kũra deserve, tondũ inyuĩ mũtira deserve. Koguo andũ ma Nyĩrĩ nĩ mamenye atĩrĩrĩ, to kwĩrwo mũrerwo mũtinaheo nĩ ũndũ mathabu manyu nĩ mararega muongererwo. Kũngĩkinya tũtinahĩtũkia nyamũ ĩno rĩ, ona no mwĩrwo nĩ mwatunywo ĩmwe ĩtwarwo kũndũ kũngĩ, tondũ ĩka nyamũ yanyu Tondũ no nginya cikare 290. Tondũ yarĩ protected, tondũ no nginya cikare ciĩ 290. Na nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũreciria ũhoro wa nyamũ ĩno na nĩ ara oppose maũndũ marĩa tũrareherwo nĩ BBI, na nyambe ngwĩre na ngwenda kwaria ũguo kahora itekwanĩrĩra iria ciĩragwo cia mũciĩ ti como. Andũ arĩa angĩ me kaunti iria ingĩ ta Nyanza nĩ maranegena mũno nĩ nyamũ ĩno, tondũ marona favor, andũ arĩa maravĩvwo mũno nĩ andũ mako ma Mount Kenya, na nĩkĩo tũramaka rĩrĩa tũrona tũhũrithanĩtio oro ithuĩ enyewe twĩhũrithanagie. Na nĩkĩo ndĩrauga Ngai ateithie arĩa mahingĩtwo maitho mahingũke, mone kũrĩa maturoretie, mone thĩna ũrĩa maratũreherere, mbara ĩrĩa mararehe. Ta rĩu wĩyũrie mũndũ ũrĩa wĩtetwo erĩrwo rĩu gũtirĩ constituency ya Tetu, kana ũrĩa wĩ Mathioya erwo Mathioya nĩ yathira, kana ũrĩa wĩ Ndia erwo Ndia nĩ yathira. Andũ acio magatigwo kũ, magakorwo makĩigua atĩa? Na nĩho Uhuru arauga atĩrĩrĩ, handũ ha gacĩra kau ka mbara rĩ, rekei niĩ ndĩmũtigĩre tũ constituency tũngĩ mũkandirikana natuo. Rĩu rĩ, kiugo kĩa mũico, tondũ ndaugire mwaka ũyũ ndĩrenda gũikara ndĩ mwathĩki, ndikwenda gũtaranĩrio na andũ matarathĩka. Matarathĩka. Kiugo gĩaku kĩa mũico Mũnyui, tũkĩharĩria kana nĩ Super Tuesday, njũĩ no tũrĩkinya ona mweke wa ona gwĩcera toguo twakĩona no tũrĩcerera andũ arĩa tũkoragwo twĩ nao thĩinĩ wa kĩmũrĩ na thĩinĩ wa rĩendi, o kwaranĩria na kũigua maũndũ marĩa rĩu nĩ wega ũthiĩ kũrĩa andũ kũrĩa andũ matindaga. marĩ. Kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ arĩa mekwĩroragĩra kĩmũrĩ. Nyambe njuge nĩ ndĩrakenirio nĩ assemblies cia Mount Kenya region, tondũ matinateng'era. Nĩ mũĩ nĩ twarĩ Sakana na nĩwonire Siaya ona ndietereire bill yakinyire ũguo ĩhĩtũkĩte, no andũ aitũ nĩ mararũmĩrĩire watho. Na nĩ mũraririkana igoti kwĩna ndĩi na andũ angĩ mathiĩte igoti-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mana. Igoti rĩkiuga nĩ rĩrarora mũno mwĩkĩre wa maũndũ tondũ mũtaratara haha gatagatĩ-inĩ nĩ as important as a end product. Koguo nĩ ndĩrakena nĩ civic education ĩyo ĩrekirwo na public participation, na njuge andũ matikamake. BBI watho ũmwe ĩkĩrĩte na nĩ ũgũkorwo na ndĩna mabwana Kabinga nĩ megũkorwo naguo watho ũcio nĩ ũhoro wa public participation, tondũ gũtirĩ watho standard, watho mwega ũkinyanĩrĩte wa public participation, na nĩ ũgũkorwo wĩ very elaborate tondũ in future njamba ya wĩra kũrĩkorwo na registrar of public participation arĩkoragwo kũrĩa kwa Attorney General, atĩ maũndũ mothe national marekwo national ma public participation, riboti ciothe irĩkoragwo ciĩ gwake thĩinĩ wa county, magagĩteithania na county attorney, nake agakorwo nĩwe ũrabangĩrĩra maũndũ nakuo. Koguo nĩndĩrakena nĩ tũthiĩte wega, reke maũndũ mekwo na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, threshold ĩrĩa igoti rĩretĩkĩria, akorwo nĩ notices ta icio cikĩigwo wega, memorandum iria itũmĩtwo, riboti ta icio irekwo, na andũ a Nyandarua magerie mambe maige maũndũ kando hanini, mafocus na ũhoro wa BBI. Gũtuĩka kinya nĩ marerwo anga nĩ marekanga mĩcemanio ĩrĩa anga igana atĩa ya kũgeria kũhĩtũ anga gũthondeka riboti cia public participation. I think that is not right. Andũ nĩ mamenyaga what the bigger picture, mambe mahĩtũkie BBI, macoke rĩu haro icio ingĩ ciao rĩ, na twarĩkia maũndũ ma 6 months from 3 4 5 months tũkameta handũ kĩharo mũndũ ekĩre gloves akorwo nĩ mwĩrĩ magĩtamũrane. No rĩu mambe mahĩtũkie BBI na Mount Kenya region nĩ ndĩra expect nĩ gũkorwo ĩrĩkĩtie mũthako ũyũ, nĩ tũgĩe na kaunti ta 35 nĩ ũndũ wa maũndũ macio na makĩria igoti-inĩ. Asante sana ũcio nĩ mũthuri ti Charles Munyui na mwageithio mũno nĩ George Giri nĩ marketer mũnene mũno. Ciugo ciaku cia mũico. Twamũgeithia. Niĩ ciugo ciakwa cia mũico, wa mbere ngwenda kwĩra andũ maitũ na mũno makĩria andũ ma Mwea, o ta ũrĩa njugire nĩ mathurire ndĩmahe ũtongoria, na ũtongoria ũcio ndĩraũhe na njĩra ya kũheana kĩhoto kĩrĩa kĩrĩa kĩratũma ndĩmere ũrĩa ndĩramera, na nĩ njugire matiagĩrĩirwo nĩ kũmaka tondũ niĩ nĩ ngamatongoria, mangĩkona ndĩmatwarĩte iria-inĩ magagũtega. Ndĩramerire ũrĩa ũnũmĩrĩire nĩ andege niĩ nyingĩre iria o nĩ mecokere me thayũ tondũ nĩ ndĩramenya kũrĩa ndĩmatwarĩte. Ndĩmere atĩrĩrĩ matikamake, akorwo nĩ mabuku maya, ibuku rĩrĩ nĩ rĩa page 180. Ibuku rĩrĩ niĩ nĩ ndĩrĩthomete rĩothe na nĩndakuonia nginya nĩ ngururĩire, ona mũno ngũmarehere mabuku no ũndũ na ihinda rĩayo. Twarĩkia ũhoro wa county assembly nĩyo tũkũhota gũka rĩu in full swing tũrehe mabuku nĩgetha andũ aya, tondũ ihinda rĩa Wanjikũ rĩtirĩ rĩrakinya haswa, tondũ nginya harĩa agathiĩ ballot box-inĩ agaikie kura kwanĩrĩrwo atarĩ arĩa aranĩrĩrwo, ndakamake atĩ nĩ araringĩrĩrio, nĩ egũkorwo athomithio na aiguithio. Kĩrĩa ingĩenda kwĩra amũrũ wa maitũ na mwarĩ wa maitũ arĩa maraũpũci maũndũ maya, ingĩmera kaũkĩ karĩa mararĩa harĩa mararĩa, akorwo nĩ mĩena ĩno ya Nairobi kũrĩa mararĩra tũũkĩ twao, tondũ nĩ tũkĩũĩ kũrĩ andũ oro wiki o wiki magĩraga kanyamu, na no wega nĩ maroka kioski citũ magagĩtũgũrĩra o tũnyamũ, nĩ moe kĩrĩa maroya. No njũmĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa moka constituency-inĩ citũ magatũhe gĩtĩo. Kũrĩ andũ mokaga constituencies ta rĩu nĩ ndĩramenya nĩ mekwambĩrĩria gũthiũrũrũka, mambĩrĩrie gũka gũtũiguithia nĩo moĩ gũkĩra ũrĩa wathurirwo, marehe rũmena gatagatĩ gaitũ na andũ arĩa matuthurire, mamenye megũka na helicopter, moe makari manene manene magĩthiĩ mũcemanio kũrĩa ũrĩ, Kabinga na KBK, mahaice wheelbarrow ciao, na no wega nĩ ndĩraigua wheelbarrow nĩ njũru tondũ wheelbarrow nĩ iteithĩtie andũ na irateithia, no megũhaica matue nĩcio platform nĩgetha andũ meyonagĩre wĩra ũrĩa mararuta. No thutha mũtheri mekuma wheelbarrow ĩyo maingĩre ngari ĩyo nene nene, mathiĩ maingĩre helicopter ciao, tũmone makĩbuĩria. Kabinga nĩwe ũgatigwo na mũndũ ũcio ũremirwo nĩ gũthomithia mwana wake, mũndũ ũcio wĩna mũrwaru, mũndũ ũcio ũrarĩmire mũcere na nĩ agĩte maĩ kana nĩ onire market nĩ ĩthũkire, niĩ nĩ ngũtigwo na andũ arĩkũ? Tũmere na tũmere rĩngĩ na tũmahe warning. Ithuĩ tũtiroria mũndũ gũka kwĩyaria, nĩ oke gwitũ, nĩ eke ũrĩa ekwenda, no nĩ ahe arĩa mekuo gĩtĩo, na coke atũtige na thayũ na athiĩ na thayũ. Rĩa mũico na rĩa mũico biũ, mamenye wega atĩ maũndũ marĩa mareka ũmũthĩ na ũrĩa maratwĩka tũkamakua forward kũrĩ o enyewe na rũciaro rwao rwa kerĩ na rwa gatatũ ona rwa kana, no tũkamaririkania atĩ thoguo kana nyũkwa nĩwe wagiririe Mwea ũkaheo constituency ũhote gũkorwo ũgĩkũra ta kũrĩa kũngĩ. Ũcio mheshimiwa Kabinga wa cira wa thayũ ndĩmũĩ arĩ o kũrĩa kwa USAID mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Nĩ njũĩ no tũrĩario na ũhoro wa KEMRI kahinda kangĩ na ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere, nĩwe mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Mwea na ningĩ wakiri Charles Mũnyui. Thank you. Rĩu nani mabatithagia njamba ya wĩra ngaririka tondũ ndiathire gĩthaka, rĩu ndigũkĩririkanwo na wĩra ũyũ tũrakĩruta kwa ihinda rĩrĩ na tũroka Kĩambu rũciũ. Ĩkuo. Koguo nĩ tũkenda Ĩkuo. kuona I'm a host. ũtana waku Na mũke gwitũ. Ona mwea Rä ndä tå ragetha må cere mwahota kuona kanyamå. Ũkarera nginya mũthuri ti mũrĩthi wa Kang'ara akaiga Må thuri twenda må no no må geithie må no. Ndamũgeithia mũno ndagĩtarĩ mũrĩthi wa Kang'ara. Twacokia ngatho hwainĩ tũgũkorwo twĩna professor na Michael Njenga nani thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Tũrĩkagia na kiugo kĩa mwathani gĩkĩ nĩkĩo gĩtũtũirie mũndũ. Yes. Aroma 13 kamũhari kemwe. No wega ngwete kiugo gĩkĩ atĩ maguta ũrenda na ndũteaga ndiona ũkĩmona. Ndĩmona. Maguta Å renda ũrenda na ndũteaga ndiũrona ũkĩmona. Aroma 13 ĩmwe ĩroiga o mũndũ no nginya athĩkagĩre arĩa mathanaga, nĩ gũkorwo gũtirĩ hinya wa gwathana tiga ũrĩa Ngai ahandĩte. Athani arĩa marĩ ho nĩ Ngai ũmatuĩte a gwathana. Mũgĩe na ihinda rĩega, tũcemanie mũthenya wa rũciũ haha thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ kuma thaa 3 nginya kuma thaa 3 nginya thaa 5, na thiĩ thĩinĩ wa studio A nyitane na mwa